Mwena wa Naivasha, Minista wa Githomo Julius Migos Ogamba augite tamu ino thirikari rute muigana wa ciringi bilioni 21. Kiumia kimwe thutha wa thukuru kuhingurwo, thirikari ndirarekereria kigina kia mahuthiro ma arutwo. Minista wa Githomo Julius Ogamba akiuga gucerithirio kwa mbeca ici kumanite na gukorwo thirikari no iragaya kigina kingi kuri honge ingi cia thirikari. Ona kuhanura uguo, Ogamba augite kiumia giukite thirikari ni gukorwo ikirekereria kigina kia muigana wa ciringi bilioni 21 kuri mathukuru niguo gukinyaniria mihango ya o muthenya. Yeah, we're working with the Treasury, as I indicated, every single day. In fact, even today our teams are there trying to push to see whether we can have the capitation released, and it's going to be released anytime because, as you are aware, because of the competition of the limited resources, the release of the exchequer sometimes delays, but we are working to ensure that the capitation for this term is released as soon as possible. Mierio ya Ogamba yukite riri kiama kia arutani anene a thukuru cia secondary mararutite mukana wa mihango ya o muthenya mathukuru-ini gutharara kumana na gucerithirio kwa mbeca ici, kuona thirikari no yatigitwo na thirĩ wa ciringi 2,800 hari o murutwo thiini wa term hituku. Arutani anene a mathukuru ona kuhanura uguo ni moritio gwithema gwitia aciari mbeca makiria mugaru na watho. The ministry does not allow anybody to charge any levies that are not stipulated in our policies, and we are trying to ensure that our teams here, and part of the discussions we're having is that one, that ensure that in the areas of your inspection there are no institutions that are charging illegal levies, and if we find that that is being done, then we take administrative action against those particular officers. So they are not supposed to. Ihinda-ini o riu arutani makiurio guikara mari maitho kuhitana na uregenyuku wa mitugo kuma kuri arutwo, undu uria kaingi ucungagiriria migomo. And we are encouraging our regional directors, our county directors, our sub-county directors to work with the BOMs of the institutions from where they are coming from and their teachers to ensure that there is a conversation that takes place where there are issues with the students, so they resolve those challenges before they reach the level where they want to strike or they want to ban a classroom or a dorm for them to be had. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Nĩ ngatho Ngina wa Waduro. Anyitite matiganĩte sekta-inĩ ya maĩ na ũtheru nĩ mathingatĩte thirikari kugathĩka mĩtaratara ya kĩrĩu ya kũigithia maũndũ-inĩ megiĩ maĩ na ũtheru. Anyitite aya maugĩte mathĩna marĩa magũmagĩra sekta ya maĩ gũkũ bũrũri-inĩ maumanĩte na thirikari kwaga mĩtaratara ya kĩrĩu ya kũiga ndũmĩrĩri na njĩra iria ingĩkinyĩrĩka hĩndĩ ndũmĩrĩri ici ithiĩte na mbere kũigwo na njĩra cia tene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩa marenda gũthũrima sekta ĩno magĩe na thĩna wa kwĩgwatĩra ici o na ihenya. Makiaria mari mwena wa Naikuru anyite ya maugite sekta ya maĩ na ũtheru nĩ hutagia a Kenya na njĩra nene, na rĩrĩa kwaumĩra ndũmĩrĩri irendeka ũthuthuria kana ũthuthuria-inĩ anyitite mĩngũrani makoragwo na ihinda iritũ kuona ndũmĩrĩri cia ikoragwo inyagĩtio. And how data can be used for policy formulation. And when we look at data, how it can be used for policy formulation, we want now to go deeper and ask ourselves, how is it managed in the country? How do we take it? Is it authentic? Is it data that can be used? And if I, as a stakeholder, would like data on particular areas, and especially on WASH, that is water, sanitation, and hygiene, is there a place that I can get this data? And if there is no place, then is there a place that we can now recommend that this data can be found? From data silos to data systems. Shift from fragmented data sources to integrated systems that enable collaboration, consistency, and comprehensive understanding of water and sanitation challenges. Invest in data infrastructure and capacities. Commit resources to build strong digital infrastructure and develop skilled personnel to ensure accurate, timely, and sustainable data management. Prioritize data demand for the onset of projects. Ensure projects are designed with clear data needs and end users in mind, so data collection is targeted,
relevant, and supports ongoing decision making. Na tukiuma kaunti ya Naikuru tuthie kaunti ya Murang'a miaka 60 mihituku niguo amemba a thothaiti ya Samuru Gituto magatire cia mugunda uria uri gatanga kaunti-ini ya Murang'a na nginyagia umuthi uyu matire magairwo mugunda wa muigana wa eka 301 indi riu kuri na mwihoko munene wa mugunda ucio gucokerio amemba ya thutha wa mugunda uyu gukorwo wigwatirwo turia nime amemba magieterera itua ria igoti ria kuhamurithia aria makoretwo mugunda-ini ucio ta uria mwandiki witu wa wa Mwangi aratariria. Kiharo-ini kia Ihura tauni-ini ya Murang'a nikuo mucemanio wa o mwaka wa amemba a Samuru Gituro uratabaneirio. Makiria ma amemba 2000 magikindira utongoria wa kamiti ya thothayati ino kuria George Kuria kindiritwo ta muikariri giti hatari ung'ethaniri. Na kwoguo ni ndacokeria chairman ngatho na gitio kinene tondu record ino i haha riu ino anengere riu angihitie ndie mugunda onake no tumuthite tondu twina record na uria mathiete macira macindite na cira uciragwo na uri ungi riu ndigwona nie ona twathie mweri ucio wa mugwanja njikane mweri mugwanja wa mugwanja no tukahotana. Amemba ya maugite kwa ihinda ria miaka 60 ni hindi monete mweneni wa gucokerio mugunda wao ni igoti kuona mari na mwihoko munene. Ni ndakenio muno ni mucemanio wa umuthi tondu tutire twakuhaniria na kiama meciria toria twakuhaniria muthenya wa umuthi na tutire twagia na mwihoko toria twagia muthenya wa umuthi na nituona ati kiria gitigaru thiini wa indo citu ni kibarire ni kiama kiria gikuo na kiria githiu ni megutucariria. Kuria augite kiria gitigarite no itua ria kuhamurithia aria makoretwo megwateire mugunda uyu. Tubangite cira uria wiho twinaguo twaheo muthenya waguo ituratanya tuhota kuheo muthenya wa judgment iria gututeithia andu aria me mugunda-ini witu moimekuo. Nitwametete thini wa ngathiti ya Nation tukihũthĩra thand of a page ya Nation tukimuria niki kingituma mage kuma mugunda-ini witu and the responded amwe makirespond makene itumi cia mwanya na sometimes 2 weeks ago itumi cio iratenio ni igoti. Ni ahete amemba mwihoko ati mugunda ucio ugaturwo ni surveyor thutha wa itua ria igoti kuria augite o mumemba ni akegwatira kiria kiri giake. Andu cio me mugunda-ini witu tuhote kugaira members aitu mugunda aria akuru magatete 65 matura mahenagio ni andu matunda mari me moyo aria matigarite. Ni undu ucio ni turehoya muno makiria ati igoti ritikire ona gutengeria maundu ma na ihenya tondu andu ni mahinda marambai gutira members mahinda nigetha amwe itu aria akuru muno makiria matanyite ni mekuona kindu rucio makone mafuta kana makua matambite kuona kindu kiria arumirire. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Na tukiuma metumiru tuthie kaunti ya Nyandarua habunge athure Nyandarua mathiete na mbere gutetera murugamo wao wa kunyita thirikari baru makiuga mena muoroto umwe wa gutigiria tabarira cia ukuria ni cia kinyanira niguo iteithie muingi wa icigo ciao. Ihinda-ini riu ni magire kiene aruna aria megiritanagia na uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua makiuga makoretwo makihura uteti wa kumenithia thirikari. Magitongorio ni mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku ambunge aya maugite riri nirio ihinda riega ria atongoria kumathira andu ao kiondo kiega kuma kuri thirikari ithenya-ini ria kuingira mwena wa mung'ethaniro guku akirahira tabarira ngurani iria thirikari nene kinyaneirie o hamwe na iria iri mutaratara-ini wa gukinyanirio gicigo-ini giki giake kia umbunge. Gugiakwo hostel cia KMTC ndakire 580 units ciana citu citikomage thiini wa hostels. College ino haha ya Githioro TTI ni turaka hostels. Barabara ino ya kuma Karate uthie Munyaka ni rekirwo rami. Jamani, kwa haraka guthiuruka uguo karangatha rami ino no twetereire ndiurite nginya ciro ciume igoti-ini. Mucoke munjire
hindi ya ciragayo na nithi gacangacage. Mũmbunge mũtumia Faith Gitau akĩoneka kwagira kĩene atongoria arĩa makoretwo makiuma na thutha na Rigathi Gachagua, akiuga wĩra wao ũkoretwo ũrĩ wa kũmenithanĩrĩria atongoria arĩa maranyita mbaru thirikari kũrĩ mũingĩ. Na nĩgetha Nyandarua itũ kũmenyeke kwĩna atongoria mekuo no ti kanua. Kwĩna andũ mena mdomo na gũtirĩ ũndũ maramũrehera tiga mĩario meingĩ. Ithuĩ tũrenda ciĩko, tũtirenda mĩario. Gũtirĩ andũ marabatara thirikari ta ithuĩ. Yarĩkia kaumĩra ĩrĩa ĩngĩ yoka tũkaingĩra thĩinĩ wayo tũkaruta wĩra nayo. Yarĩkia kaumĩra hĩndĩ ĩyo nani ngakorwo developite constituency ĩno itũ, ngakorwo na hinya njuge ona nyereke binge nyone kana no nyone gĩtĩ gĩkĩ gĩathane bũrũri wa Kenya. Ambunge Michael Muchira wa Orojororok na mũrunawe wa Ndaragwa George Gachagua makiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mũtongoria akĩrũgama mbere ya mũingĩ na kũmahe mwĩhoko wa thirikari ĩgathurwo 2027 handũ wa kwamba kũmathĩra mũingĩ tabarĩra cia ũkũria thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Tũkinyĩte ciande cianyu tũkamwĩraga gũtirĩ na kĩ na matunda. Koguo ĩnĩ leader kuma president nginya MCA oka mũkamũragia atĩrĩ we nĩtũrĩ twagũikĩrie kura-rĩ nĩkĩ ũratũrehera gĩtiguo nĩkĩ gĩkuo thaa ici na ngaragu tutige kwĩrwo rũciũ. Matibangaga maũndũ mao na kũu makauga ũkai tũbange andũ a Nyandarua no magakĩrũmĩrĩra. Nĩ mũkuona change ĩrĩa tũkũrehe nĩgetha ona ithuĩ tũtambũrĩke bũrũri ũyũ. Ona gũkĩa president ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩarĩmenyaga Nyandarua ĩkuo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Wa Wawĩra Vice Chancellor mwerũ wa University wa Cooperative Bernard Chitunga nĩaranĩire gwĩka ũrĩa wothe akũhota nĩguo kũgacĩrithia mathomo university-inĩ ũyũ. Kana akĩaria nĩaranĩire kũrutithania wĩra na ikundi itiganĩte cia kũheana ũteithio wa kĩmbeca thothaitĩ bũrũri-inĩ. Mwena-inĩ wake Minister wa thothaitĩ na wendi Chancellor's Legacy Program, we propose establishment of a multi-donor cooperative innovation and entrepreneurship finance facility. This will fuel. This finance facility will fuel and will be a financing mechanism to unleash quality research, advisory services, and the convening power of this institution. This finance facility will be a launch pad for the Cooperative University and the Cooperative Movement Endowment Fund. His appointment is a testament to his distinguished experience and unwavering commitment to excellency. I am confident that under his strategic vision and stewardship, this great institution will reach even greater heights. The whole cooperative movement influences our agricultural sector. And our agricultural transformation must be underpinned by the transformation in the cooperative sector. And that's the reason why CS Oparanya and his team are working on the cooperative bill that is currently in Parliament. Na tukitigana na icio ciĩgiĩ Cooperative University na ba ya iretu arĩa maroyo honge-inĩ itiganĩte cia ũgitĩri nĩ gũthiĩ na mbere na kuongererwo arĩ njĩra ya thirikari gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria watho wa gĩcunjĩ kĩa 1/3 heani-inĩ wa mĩeke kũrĩ arũme na atumia. Mwandĩki mũkarũ honge-inĩ rwa Jera Sarume Biko nĩwe wanĩrĩire ũũ hĩndĩ ya wayani wa makurutu itũũra-inĩ ĩrĩa Juja. Mwandĩki witũ wa Kiambu Mathew Ndung'u arĩ na riboti ĩno. Watho wa maigananio nĩ ũrathingatwo heani-inĩ wa makurutu wa borithi cia njera, atumia makĩheo gĩcunjĩ kĩmwe harĩ mĩaka 3 ĩrĩa ĩrĩ ho. Ĩno arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra atumia makĩria nĩ marika rũhonge-inĩ rwa njera gũkũ bũrũri-inĩ.
Hĩndĩ ya woyani wa makurutu a icigo-inĩ mbunge cia Juja na Gatanga, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Salome Biako ahinyĩrĩirie kũrĩ na mĩeke kĩhĩri rũhonge-inĩ rũrũ atumia matibatiĩ gũtigwo na thutha harĩ kũmĩiyũkia. Na nĩ ndĩraigua ngenete mũno nĩ ũrĩa my officers who have shown a very high level of professionalism conduct this exercise. Nĩma nĩ tũkũ-expectaga andũ aingĩ especially the young people maumire moke this recruitment exercise na muno nĩ ngũma encourage tondũ mĩena ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũrona andũ aingĩ mũno makiumĩra nĩgetha ma compete for this opportunity. Gũkũ hanini tũtinona andũ aingĩ ũrĩa tũra-expectaga. Ona gũkĩrĩ ũguo atumia aingĩ matirĩ marakuũkĩrwo nĩ bata wa mĩeke ĩno, na banini arĩa meyumĩrĩtie mwena ũyũ gĩkĩra ũira mahoro marĩa marĩ ho, na bata wa atumia kũiguithio makĩria kũrika rũhonge-inĩ rũrũ. Kũringana na ũrĩa maumĩrĩte nĩ tũra-hope this year nĩ tũkuoya aingĩ na nĩ tũgũthiĩ tũkĩma-encourageaga rĩrĩa magũthoma ngathĩti marore advertisements nyingĩ, tondũ nĩ kaingĩ mũno tuonaga arũme the young men nĩo ma-applyaga mawĩra maya. Atumia hanini nĩ maiguaga guoya wa gwĩkĩra uniform na look serious, but you see how smart she looks and how capable she looks. So nĩ ngũma-encourage atumia, please come on board. Biako ugĩte woyani wa makurutu maya nĩ mũbango-inĩ wa thirikari wa gũthinga mahoro manene marĩa marĩ ho. Mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Mũrera Ngatha wa Mbiri, ũrĩa ũkeneire ikinya rĩa thirikari gũthukĩra atumia mĩeke makĩria mwaka ũyũ. Rĩa kwaria na airĩtu na mbeo korwo nĩ kũnyitana ĩkorwo ĩ kĩndũ kĩmwe nĩguo korwo na airĩtu nao makorwo nĩ maragĩrĩa na mũgayo wa keki ĩno, na tugacokeria ngatho nginya PS witũ nĩ mwana no madam, so nĩguo tũkorwo airĩtu nao marona wĩra kũrĩa guothe mangĩkorwo makĩnyitanĩra. Makurutu 3,000 nĩo megũkorwo makĩambia mathomo thutha wa mĩhang'o ya woyani kũrĩka guothe bũrũri-inĩ. Kuma itũũra-inĩ rĩa Mũrera, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na tũrĩ o kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩria ma ciana 18,900 nĩ igunĩkĩte na irio cia o mũthenya rungu rwa mũbango ũratambũrĩkana ta Tap to Eat gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa thukuru 50 arĩcio cihotete kwamũkĩra mũbango ũcio itĩna-inĩ rĩa mbere. Mũbango ũcio wambĩrĩirio thukuru-inĩ cia kũinũka o mũthenya itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia maumĩrĩra mega kũrĩ arutwo. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ cukuru-inĩ wa Umoja Limuru, arutwo na arutani magĩkenerera kũrugũrio kwa mũbango wa kũheo irio cia mũthenya thukuru-inĩ. Mũbango ũcio ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Limuru John Kĩragũ, kũrĩa atarĩirie gĩtũmi kĩnene kĩa wabici yake gũkinyanĩria makĩria matũũra-inĩ marĩa aciari aingĩ matarĩ na ũhoti mũnene wa kĩmbeca. Tũtithiaga atĩ kwĩra mũciari kana thukuru no mũhaka marĩ, nĩ kwaria nao magatwĩra ithuĩ nĩ tũrenda programu ĩno, na rĩu twĩna ciana 3,500 iria ciambĩrĩria mũbango wa irio. Kũringana na Kĩragũ, augĩte atĩ kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe thukuru-inĩ cia secondary cia kũinũka oro hamwe na iria cia mũthingi guothe Limuru nĩ ciakinyĩrwo nĩ mũbango ũcio mbere ya mwaka ũyũ gũthira. Aciari ao nĩ arĩa marutaga wĩra gũkũ macani-inĩ kana nĩ mbici cia mandũci gũkũ Tigoni, no tũkauga ciana ici nacio no ciana citũ na tũtingĩenda ciũrĩre tondũ aciari ao matikorwo mena hinya. Mũbango ũcio ũgĩtũgĩrio na njĩra nene nĩ arutani mathukuru-inĩ macio, gũkũ makiuga arutwo aingĩ nĩ megũkindĩria mathukuru-inĩ na ũguo kũhota gũthoma ũrĩa kwagĩrĩire. Ũyũ haha nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru wa secondary wa Umoja Tigoni. Ũyũ wa kũhe ciana bursary na gwacoka gwatuĩka nĩ marĩrĩaga thukuru through Tap to Eat program, na gwatuĩka marĩrĩhaga ciringi 1,000 o tamu. Mũbango ũcio nĩ ũgũteithia thukuru ciũkĩre, ciana nyingĩ cikorwo i thukuru, na mathukuru maya ma day ma improve na magĩe na moimĩrĩra mega ma gĩthomo. Gĩcigo mbunge kĩa Limuru nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ikoretwo na icagi nyingĩ kũrũmĩrĩra mĩgũnda mĩnene ya macani ta kĩa Waroga, Karaji, Misiri na Kamĩrĩthũ, na ũguo arutwo aingĩ maumĩte bamĩrĩ itarĩ na ũhoti mũnene wa kĩmbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia.
Na tukithie na mbere anyitite miruhonge-ini rwa boda boda riu marenda kugacirithio kwa unyitaniri gatagati kao na honge itiganite niguo kuhotithia gukura gwa sekta ino iria ikoragwo yandikite wira makiria ma Kenya milioni 2.5 aria marehagira bururi makiria ma ciringi bilioni 600 o mwaka makiaria hindi ya kuruguria riboti igi uria ruhonge ruru rukoretwo rukurite anyitite mia ya kuma atwarithia boda boda NTSA na kambuni cia kuheana ngombo moretie thirikari guteithiriria kambuni cia gwaka ceceni cia kuongerera betri cia nduthi mwaki niguo gutambia ceceni ici guothe bururini. It's 4.4% to GDP and is supporting different government revenue streams from licenses to fuel, etc., etc. So the report highlights the importance of the non-financial players who support the boda boda ecosystem through affordable lending and of course supporting the sector in terms of allowing them to be able to own some of these bodas, as opposed to the culture or the trend that we've seen previously of bodas being used as rental. I think, or rather I know by look of things and how things are happening, electric bikes would be in future the choice, and it is one because of the support from the government. The current government is supporting the EV, both motorcycles and motor vehicles. And number two, also it's economically very cheap to maintain and also making sure you get good returns. For example, you just heard of someone here who was talking of how he's now using EV bike and making good money. So at the end of the day, of course, we have some challenges now, as my friend has said, that of course we don't have swapping stations across the country. Tukithie na mbere abunge mathiete na mbere na kwihita kuruirira gucokio kwa gigina kia NGCDF kigathiko gatiba-ini akiaria hindi ya mihango ya uheani wa basari mwena wa Gicugu mubunge Githinji Gicimo augite kigina giki gikoretwo gikiguna aciari aria matari na uhoti hari kuriha bithi na guoteanirio gwa kigina giki kwaya kumatiga thina-ini munene hoini-ini wa akiarie hari na ndeto ino. Hindi ya mihango ya uheani wa basari mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga mubunge Githinji Gicimo agitongoria mihango ino niguo aciari mahote gucokia arutwo mathukuru-ini kiumia-ini giki. Gicimo ambiriirie na gutetera kigina kia NGCDF kiria augite gikoretwo na uguni munene kuri aciari aria matari na uhoti wa kuriha bithi na makaheo basari. Na tondu uboro wa katiba utingicenjua mwana inji atoritwe kiuria kuma next week tondu ni turathi recess ni karutha ka wiki kindu 2-3 turugire wiki imwe twoeka mweke kau turie maoni ma wananchi kana ni marenda twikire NGCDF thiini wa katiba. Gicimo ugite meguthie na mbere kurira kigina giki bunge-ini niguo kigathikwo watho-ini. NGCDF iramatagwa ni bondi ya national itagwa National Government Constituency Board. Bondi yega korwa nayo ina kamete guku macinani every constituency. No ni onde MPA no nginya ndore nyone mbeca cia nyuni rarutwe wira wega na bara babita na ngori andu kiuria na tukarunga. Kwoguo ni ndirenda kwira a Kenya othe to andu a Gicugu ati MP ndaramataga mbeca cia CDF. MP ni oversighter ka oversighter kuona ni ciaruta wira wega. Mwena-ini wa aciari ni mokireire kwaria gwa kigina giki kiria maugite ni kirehete uthii wa na mbere na kugacithia githomo. Tinji ni tutethagia na ni tethagia ciana kimiana ya mithomere ni tuburaga njeki no kira ndingienda ma MP magarurire ni kindu iruto mwena wa ma MP ikorwe ibewe body gikorwe ikirugamirira NCD ikirugamirira kiria mubangoso. Taru ni turonire ara mena ciana cia secondary ni maraberwe 5,000 na university ni turona na tutwe ya romboie. Riu kuringana na buria ndirona uboro wa mbeca icu ni ndirona injega muno ona kaba kungibotekeka itikarutwe kou tondu thaisi riu twi guku ni undu wa mbeca icu. Hindi ya mihango ino Gicimo aheanite kigina gia ciringi milioni 63 kuguna arutwo university, college na secondary. Andu mathina mbere kubewa basari no mwende
gutigakorwo kwina fununu na kou ati mbasari ino ati ni tukanite na ya county na ndio ni mao mararia hii mbasari ni ya NGCDF na ndamwira mbecirira ingira tungatire ciana iringira ri form 1 turuga bandu baicokwe kana ithigeke maundu mangi aciari mongerero manyibanyibirio murigo mwanyita handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Atiri ũndũ ũtangaja mwĩroreri riuma ithaa igima rĩa gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u na tumana Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Ĩtĩkĩria nginyie hau. Happy Labour Day. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Tafarĩra ĩno